Kena FM Joki Wabruna Kajim. Wala ni agoso. Ai kono na jana jiko jiko gebio sio ge high five rano age jo deka gym. Ah mwira wega no age jo deka gym. Deda ke na mono nego kinyago go tumete mwena waki jafi twina karago na kinywa na toiga ne togutengera mono nege na tuke guku tumaneri ha mwena family ino ya mzee wetu dika dik na adwa gato ndo ndo mwe dete mono guku ni kwa gwito na tondo mothe twina ginige tutikwaria mono ni jeta go ka gym koro go mitabu ini ya guken FM madina sana sia rusine kinya dainya twina joki wa buru ngai wa mwe murathime. Thank you so much Kajim. Asanti leo ndenda kurigia na muthuri wa itora rere ndo ya kwaria na ngofia igire tamwe ndo wa itora na ni murata wa andiki wa munyonyi na ne marakora go makiaria muno tondo ginya uhoro uyu twacokire ku menya na karango muthenya uri ahurukire na karango ikaraga haria mugithie uguo na haha ne mucie wa karango uri na ne ateithiririe mundu gwitwo Diki ginya hinde ya mbere nigetha arikia uguo karango ne ndonyite haha tuiguithanie karango arikia kugeithania ne egutwitira area MCA jo kigara nigetha nake jo nuzitira nigetha arikia hau twina atongoria aitu guku ni ndirona mundu gwitwo kumwa Gibathi mutongoria wa itura riri na njenje wa Murigi amahe kanya kau jo ucoke tuingire thiini wa utongoria ucio ungi hurai ithe wa muraya ruhere wega kana Mr. Wonderful. Asante sana aya ndamugeithia thiini wa Mwathani muriega ngai ni mwega na hindi ciothe thengiu muno njitagwo Karangu wa muraya na itura riri muri nirio itura ritu ona ni ndimuikari wa itura riri akwa ni haha rugongo na nigucokeria ngai ngatho ondu no gukorwo ona angikorwo nii ndiikarite itura riri muno uyu ni mwaka wakwa wa kana maria ndathamire kuria gwitu mathioya na ngiuka guikaraga itura riri ngwenda gucokeria ngai ngatho ni tondu wa muturire wa murata witu muthuri uyu ni ndamumenyire na ndamumenyeire riria ndokire itura riri ni nderagwo guku ni kuo kwa Diki na muthenya umwe ni ndahapenire kuingira gwake na kuma riria ndaingirire kuu gwake ngituika ta mwanake umwe wa mucii ucio ni tutirithanitie maundu-ini maingi ni tuteithanitie o uria mundu ateithagio ni ithe tondu ni atuikire baba witu na muthenya wa umuthi apart from gukorwo ari wa itura riri ndoka kumagaria murata wakwa undu wa mbere ni ngwenda kumucokeria ngatho muno ni tondu wa uguo maumira na wendo ona mundu ucio muriganitie mwire ngai akurathime ni mweka wega muno ni guka kumagaria murata witu na wendo munene yo undu wa keri matuko maria Diki arakoretwo ena thina wa mwiri ndanakaira nginya andu mari online ona kungikorwo ati mweshimua Uhuru Muigai wa Kenyatta ni araturite anyitiriire muthuri uyu na wendo munene muno na riria riothe turaragia nake aranjiraga wini uria niwe secretary wa Uhuru ni aranyitagirira muno na ni tondu wa mweshimua Uhuru wa Kenyatta muhurire iruhiru wega na muge arathimwo undu wa keri wathani uria wina twinaguo ihinda riri wa His Excellency William Samoei Ruto onao na mweshimua witu deputy president ugwitwo Rigiji ona ono manyitiriire muthuri uyu na wendo munene muno ni ngwenda kwamba kurehe macaka ya mamurata witu na turari nake guku hwai twina muheshimua wa itura riri MP witu Gigi Kagombe turari nake guku kwa Diki hwai turari na seneta wa itura riri ria Kiambu ugwitwo Karangu astore Karungo
Senator waitura rile turare nake okuria hoi na turare na uge na niwe women rep former women rep wa kuria gwitu na arari murata wa thiki muno etagwo mweshimwa Sabina Wanjiru wa Chege onake turare nake muthenya wa hoi guko mucie ani tondu nini nyendaga kuheana credit haria daigua na dona mundu ni anyitirira ona ngikorwo mweshimwa waitura rile ni aguka kuga oguo ni moko makwa hwai wai waira ni maranyitire besa cia mweshimwa our president William Samoei Ruto iria ararehire thini wa family ino shilingi nuthu million na turanyita besa na nyendaga kwanirira haha nigetha bara ndikanagie rucio utuikagia ka president nyitagirira aini ni hwai ni ndironire mashaka ya make na ndirona mushumari wake na ndirona shilingi ngiri magana matatu shilingi G andu acio ni maratuheire ngiri magana manana no ukorwo ndikubatie kwanirira haha no tondu ona iria president fourth president Uhuru Muigai wa Kenya ndararutite tondu ndiracionete online na ndarora kamera ici ciothe ci online ndona njugire oro haha nigetha rucio Sofinga na Eva Maina tutikanerwo ati our president na nanyitirira ki family ya Ndiki na ithe ndara manyitirire mahurire iruhiru wega utikireketie hau ona o muthe niguo muthenya wa magegania muno waguka gutigirira ati nitwaugira uhoro murata witu na nikwenda kumwira hena muthuri urutete wira munene muno na dinaruga maha kumutetera na rimwe maundu ni maragio kuria online no haha niho ngurikiria ukaha Eva Maina Odoire wakwa ndetetagira mundu tondu na nithie ndaga mundu wakwa ndetera na ni muwe ndie ni nabe mwe kwaniku na mwanya nekire muno na Nairobi nginya ngoka kugura mugunda gatundu giura no muthuri uyu hari ciugo muthuri uyu atwirire muthenya ungi agitwira mathiko-ini make gutikana rugame mundu wakwira agikonda muteithitie mwe Mwai gore atwirire. Damu hatirire kana haku. Madikoine makwa mundu dakana rugame kuikara kuiraha angikorwo ndadeithagia ndeke. Bimwe. No akijira atirire na twari na Eva. Muthenya uria ndie ndakua. Inywe mwe na Eva na mwanake we haha mukuri no wetagwo Kamoshe. Ukaha Kamoshe. Oyo oyo niwe uroka kirio utuku. Oruna yi maike maike ne daraga acha ka korodi na tauki. Na mudhe ni anyitikire. Uyu niwe urokagirio utuku. Hake ni haha rugongo. Uyu niwe uraye dereva uria uturite atwarite mudhe thibitari. Hindi ya mudhe na besa cia maguta na riria atari. Urirai muthuri uru hiru wega. No ni kwenda gucokeria mundu gwitwo Eva Maina ngatho muno. Na Ben murekage. He ciugo ciari ciarietio ni mundu akauga ati muini ariaga muini. Maya gaidi na kora muini akiria muini uri ungi muini ne go supportaga ki muini uri ungi muthuri uyu ne warutire Ndiki mucie agitwete ithuothe tugithie tukirurungana haria icon na tugika igongona riria riratumire muthuri uyu nginya kuhuruka gwake dana huruka ni kwaga besha dana huruka ni kwaga dawa oya imoko na iguru muge efarathimu Rimwe nituiguaga maundu maingi. Tondu andu aria mekaga wega kogi. Mundu akinyona na shati njeru. Na no ko ni nduka ikuhete shati iyo thingacoke thiĩ ndimĩgathĩrĩrie. Eciragia nĩ mbeca iria ndĩracangithĩtie hwaĩ. Ndĩrarĩire. No nĩ kwenda kuga. Ona kũngĩkorwo nĩ kũrĩ andũ oru mekaga ũru. Nĩ kũrĩ andũ ega mekaga wega. Na ithuĩ tũtirĩ na wĩra na andũ aria oru mekaga ũru. Twĩ na bata na andũ aria ega mekaga kĩ? Wega. Hũrĩra Eva rũhĩru wega. Nduka Eva Ngai witũ tũrathime. Na wĩra ũrĩa wĩna guo mũnene wa gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra aini nginya mũno mũno arĩa akũrũ manyitĩrĩre biũ ndũkamake ũngĩaga gũikĩrio mahiga menya gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ ũhũrĩre irũhĩru wega wa mũico tuu hena mũndũ wa bata mũno wĩtagwo Kerũ wa ũje rĩmwe nĩtũranagwo nake egũkerũ hũrĩrai Kerũ rũhĩru wega Nimwe nituranagwo nake hindi iria airitu itwakorirwo mathiite gwake kuina
nake DJ ya kama ekira rwimbo ma none kwenda gucokeria keru ngatho muno tondu hibire yothe twagia na maundu ni atuheire uje igugituika gwitu kou niko tuthiaga tugekira ndumo citu nigetha tukanyitirira family teno ona ndumo ira ri kuo iyo utuku atwe nige ndacereirwo hanini kuria naikuru no ingiokire but kuma urikiruini wa ngoro yakwa keru na aria wothe manyitirire family ino ngai witu aro murathima lastly ona tumo hoku kuthiga kwa uje Mheshimiwa Moses Kuria. Ben. Nwe ni diamenyaga riu ndagwa kwa andu othe makinjuria ndimeraga. No na wa Moses Kuria. Habugogo. Mheshimiwa Moses Kuria ni kwenda gucokeria ngatho. Tondu mundu uyu na ngikwenda kumwira andu aitu. A mundu kana andu medaga kindu kiao. Ya mundu ucio ngi andu medaga kindu kiao. Ogiona muthuri toyo na dali aturekia hethi one mwe in fact hibiria aiguire gikuo kia diki ni arutire wira munene muno wa gutigirira ati ginya utongoria wa bururi ni wamenya na we mwene agatigirira ni ahakikisha ati gutire hethi ona emwe madiko maya matagukome madiko madaka ni tondu wa go provide kiria giothe kirabatarania ageta aini nigetha mafange mheshimiwa Moses Kuria waziri Gai witu aroko rathima muno. Urirai waziri rohe rwega. Ndwikia mucokio wa ngatho no riu hagi ndirarikiria ti hega. Ni hamweti. Tondu ndona chairman wa thibitari witu wa Gatundu. Oyo we haha. Mheshimiwa Jiji. My friend. Na uno atwikira wa itura riakwa. Na ni ndikoragwo na interest na uteti orona hanini. Ni nginya gitikia munanda ndikarugama. Ginya KMC ndige katia bara no ni kwenda gukwira mamurata wako hatu hali ha gwituga tundu thibitari ti hega dinuka ngabie na oru nawe no kwenda gukwirira oha ni ndira ikuya ruoro nene muno na moje tikiria ndirugere oro haha na tondu kanwa kenda ngia ngigo ga yakwe ngigathi mukamenya yathire ni kwaria ki ma ni ndira ikuya ruoro nene muno Muthuri uyu akomete thibitari thiku inya akaga kororo muthenya wa kana nirio turerwo twethe mbeca tumutware kundu kwina ICU na guko thibitari no ina ICU nigukonia message ile ndandikiirwo na ndikahota kumetharia igi muthuri uyu e thibitari kuria gugi agietherwo kundu egutwarwo kuria kwina ICU where let's get there ona tuge twikati ni twahumbwo kanwa na ihaki Kuri mwanaishi wa kawaida uria utoyo thibitari ingi oyo ino ya Gatundu aingi ni megukua tungiaga kwaria ma kana andu a Gatundu ni siasa ndi nayo niu na mugikaigua ni ndamuhoya kura mutikanahe no ni kwenda kuga na njugeti hena bara gatagati ka national government na county government thibitari wathii guteithio gugatuika ni wa county mwana uyu ugatuika ni wake ni wa national government no kwenda kuga undu umwe kana ni wa national kana ni wa county tuti na bata na kumenya thibitari ni wao ithwe twina bata na kumenya twingira thibitari ni turathondekwo twingira thibitari ni turona dawa ndagutha tondu ni we chairman na thumbi unene ni turaga mutu umwe ihinda ini riri ngai akuhete o chairmanship ndagutha my friend ruta wira ni ndiraiguire ruo runene muno tugetha ambulance one hour Muthuri uyu ari o oxygen ini nigetha atwarwo thibitari wa Kenyatta na thibitari uyu nyene ni ri ambulance undu wa keri tukerwo thibitari ni na ICU na ndiracoka kuigua kuria iguru kwina itanda 12 cia ICU ni cia mundu na mukamaga gikomere kogu kwenda kuga murata wakwa it is getting worse it is getting messy na no tondu thamaki ciaragwo Rosio yeruo mureke ruo roro rwandiki rukorwo ni ruo rwa muisho gutikanage na mundu ungi ugathenikira haria ni tondu wa negligence ni tondu wa negligence muhuri waco rwagikaona uru age kuhuha uru ucio ni ukamucokerera ona ni ngutura njaragia ma ona ni haria mukona ndahetia mutikanahenie mukanjira hana ndoneka ki No thibitari witu wa Gatundu
mwishiria ibega. Yeah.